Thutha wa gũkinya igoti-inĩ na kĩhonia kwaga gũkinyanĩrio, marĩgĩtarĩ aya hamwe na arũgamĩrĩri ao macemanirie nja wa igoti rĩrĩ na thutha ũcio matabania mũrũrũngano nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Railways kũrĩa matabanirie mũcemanio wao. Makua mabandĩko makĩinaga nyĩmbo cia kũhinyĩrĩria thirikari ĩkinyanĩrie mendekithia mao mbere yao kũnina mũgomo. Marĩgĩtarĩ aya maugĩte to mĩcara tu marenda kuongererwo, magĩcakaya kuga marĩgĩtarĩ aingĩ nĩ matigĩte wĩra na angĩ gũthamĩra mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa mĩrutĩre mĩũru ya wĩra. 3 years, I've told you 2,200 doctors have resigned. We are ashamed of losing our doctors. We want to ensure improvement of our public healthcare in this country. Na mĩario yao monekana gũkararia watho wa igoti wa kũmenda manine mũgomo. But the things doctors have gone through in this country are worse than going to prison. We have been dehumanized, we've been disrespected, indignified. To any memos, to any show cause letters, never respond. Atongoria ao maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwaranĩria na thirikari nĩguo gũkinyanĩria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Let them come to the table. Let them come with a proposal to implement the CBA. We doctors are ready to talk and negotiate, but only on the CBA. Nakuo mwena wa Murang'a, arigitani no mathiĩte na mbere kũiga mĩro yao thĩ o ta aruna ao a kaunti iria ingĩ. No gũkinyĩria rĩu, akenya maroneka nĩo megũthiĩ na mbere kũnyamarĩka angĩkorwo thirikari na marĩgĩtarĩ aya matikũiguithania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.